Praise the name of Jesus. I want us to celebrate Jesus. Because on this altar, God has changed this man. Where is he? Ako wapi? Mungu amebadilisha maisha. God has changed the way. Mungu amebadilisha maisha. Bwana asifiwe. Kwa nini jambo lipilo asilo liweza? Kwa nini jambo lipilo asilo liweza? Kamera nira hubero hau rugama hau. Yani in 10 minutes hii microphone imewekwa uzito na sauti ndio dunia mzima isikie. Yani mtu alikuwa hapa 5-10 minutes. Wapi zile nguo zake? Nani ametupa ushuhuda? Daudi leta ushuhuda bwana. Yani modo umana kaswele haha na mwenoyo. If this is God of JCM, this is the Lord that we will serve. Mungu alileta Pst.Ben hapa. Kama huyu ndiye Mungu alileta comedian hapa, abadilishe maisha. Hizi ni pesa zake hizi. If this is the Lord that we will serve, huyu ndiye tutatumikia. Na ametoa wayo kila tukiria nyendete. Mungu unipe viatu zingine, ndio siku ingine nipate cha kupea mtu. Mundu wekirite nguo citakikenia magana mana. Riu ehubite ta mundu uthukuma, ehubite ta mundu wi duka, ehubite ta mundu wi biashara. If this is what changing life means, God, I am ready. Use me to change lives. Leo eko ina rwimbo ruria koinete mugarure ne mucenji kebeine ina rwimbo rwe mugarure toine hamwe na mundu murathime Ona, nataka mumpatie hizi nguo ashike. Hizi ni shuma nguo yake.
ici nĩ heu nĩ kũma maĩ-inĩ nĩ kũma maĩ-inĩ nĩ kũraurire. This is what God can do when faith is applied. Hatire mũndũ tũgaragaritie, hatire mũndũ tũhuhĩire microphone, hatire mũndũ tũinainĩtie agoka kĩinainaga. It is only God who can do this. Jerogede na mwethe gakonia. Nguo ici ciĩkĩrwo hau thĩinĩ icinĩrwo oha. Ũyũ ndagekĩra matangari rĩngĩ. On Wednesday, Sabine wedahe wĩra ũcio ũka. Nyita ndenda ũregane na roho ũyũ. Nyita uga Mwathani Jesu. Mwathani Jesu. Tondũ nĩ wacenjia maica makwa. Tondũ wacenjia maica makwa. Njenjeria biũ. Njenjeria biũ. Ndũkananjokie thĩna-inĩ. Ndũkananjokie thĩna-inĩ. Ndũkananjokie ruo-inĩ. Ndũkananjokie ruo-inĩ. Ndeithia tu. Ndeithia tu. Tondũ nĩ ũnyendete. Amen. Amen. But the grace is working. Amen. Si wengine wetu tulikuwa hivi. When you see us celebrating things, literal, it is because of where God has brought us from. Watu wengine wetu sio maringo. Hatufanyi hivi tuonekane. Ni kwa sababu tulikuwa hivi. Wengine wetu tunakosa watu wa kutuhurumia. That is why that is in us. Mundu tari wanyita kuo taisi. Ndangĩigua ruo akĩonwo. Samino wendaingĩra hau. Na Pastor Julius. Na Regina. Na Nyambu. Wednesday. Mukoya muthuri uyu muthi nake ici. Jerogani yako mune ngiri 50. Murire nguo na iratu. Sister yake ako hapa. Ako wapi sister huyu? Sister yake eko. Oka. Hata kama sitahubiri, this is enough. Already tumefanya nini? Tumehubiri. Rugama. Mwana ũyũ wanyu no aremwo kwĩhũrĩra nguo. Ndagũthaitha. Ona akiumĩra gĩthũngũri, mũikara gĩthũngũri. Ũkarekaga aumĩre mũtheru. Ũraga nguo ciake na iratũ iria akagũrĩrwo. Menyerera brother yaku o ũguo ahana. Mũrĩ andũ ĩmwe. Aconokete muri aconoku as a family. Wenda kwari kiroge munenge kuma aseme tu jambo. Ndio nataka kumira Yesu Kristo. Kama nitatita wa Francis Kawajiko, ndio ni brother yangu. Na ndio boko kuingira. Ogwa haya tigwa siyego. Ekai tukiate ndio wa rige yitwa na kama itwa bali. Ndio sira kasira. Tukubalira kugere tutenda kugira turege na rĩu no na rĩu niĩ harĩa hikĩte tũ hakuhĩ rĩu rĩngĩ gũtagio mahika tondũ twacirwo ũyũ cira mũgũnda ũrĩa ũkoragwo rĩu nona nĩaiguaga akĩbanga kuma baba witũ rĩrĩa akuire na mami witũ agĩkua ndĩkĩona hana ũguo na ti kwenda gwake rĩu njĩra tũmoera mũgũnda ũcio hatũke nĩgetha nake aikare gũtagwo gũtirĩ mũndũ maikaraga nake rĩu nona niĩ okaga agakoma gwakwa na gũtirĩ mũndũ maikaraga nake rĩu mũtigatũkue na ũhũthũ tikũrĩ tũngĩenda aikare no njũra atere rĩu athiaga Kiambu agathiĩ akaina tondũ mami witũ nĩatigĩire na he sister yakwa ĩngĩ ikaraga Rũirũ na ũikaraga na brother yakwa ikaraga mũciĩ rĩu nona ti kwenda gwitũ nĩ kuma mami witũ agũhĩndĩra mũgũnda nona ũrĩa gũkorwo na mathĩna maingĩ aikagĩrio mahiga akora ũtukũ agoka gwakwa thaa ita cia ũtukũ tondũ ndaikara kũu rĩu niĩ ndĩrenda Ngai ateithie tondũ nĩ mbeca turendio nĩgetha ciro ici mũgũnda nĩ ũhatũkĩte rĩu nĩ mbia itigarĩte nĩgetha mwana ũyũ aikare tondũ nĩamakaga mũno e wika
Wape wakili. Wakili hapo. Hizo wakili. Ukawa wakili. Andũ aya mwaki no mage kĩndũ magĩkũhe ũrĩa mahana. Fuatĩrĩra story yao ũmateithie. Fuatilia tu uwasaidie. Ndio mwele. No kwa family no unatibia jigira magia na ngiri 20 kana that. Kana 50 andũ aya. Tondũ kuona ũyũ atirwo igai rĩake. Andũ mamũigataga nyũmba yao nĩgetha oretu. Na tondũ nĩ mwanake, na rĩngĩ nĩwe ũtigirwo igai rĩao. Either which is rightful. Mwaki ufuatana na mũtumia ũcio after service. Ufuatĩrĩra tu mateithie. Nawe we uthiaga kanitha kũ? Uthiaga Catholic. Ono athiaga Catholic. Rĩu mũgwĩka atĩa? Mũgwĩka atĩa? Nuri thimu. Nuri thimu. Rĩu mũbangane na mwaki. Rĩrĩa mwahota mũgoka. Rĩrĩa mwaremwo ũkahũrĩra mwaki. Agagũtũmĩra ngiri cigana? 3. Ticio ndũngĩ ororage ũyũ. Ona tũtirakwĩra wĩke maũndũ marĩa mangĩ. Nguo iria tũkũmũgũrĩra ũmũhũragĩre. Kĩrĩa kũrĩa ũkamũhe. Reke agĩthiĩ kũina kambĩ kĩnyoni kĩu agathiĩ age mũhũri. Sawa sawa. Ndĩrenda nguo ici cioyo. No gũcioya. Asante wakili. Pastor Julius, waya nguo ici. Iratũ mũnengere. Ici nĩ arĩthia nacio kambĩ. Ici nĩ yana. Hena kĩndũ gĩ thĩinĩ. Aya kĩndũ gĩ thĩinĩ. Neana icio. Ithe ndwagĩa nguo rĩu. Tigana na icio. Sawa. Tigana na kĩ? Tigana na icio. Sami, mũhe igoti rĩu rĩaku nĩ ngũkũgũrĩra rĩngĩ. Warũkie. Ruta kĩrĩa gĩ gĩaku hau. Mũhe. Reke makĩinũkania na sister yake andũ meciragie nĩwe mũthuri wao. Ya heo igoti ligi kuja chukua hiyo koti, amepewa koti lingine. God bless you. Pastor Julius, pesa ici nĩwe twehokera. Plan with the family, umenya kĩrĩa ũkũmahe, umenya kĩrĩa ũkũmaigĩra nĩgetha mateithĩke. Pesa ici ti cia sister, nĩ cia mũndũ ũcio ona ndimwĩrĩtwo. Amen. Mwambie jirani yako kwa wakati wake Mungu atarembesha jambo. Amen. Kuna watu wameokoka kutoka tukiwa varsity. Kama uliokoka tukiwa varsity na ukaokoka